Wa nditimũrano ya mũthenya mũgima mũthĩ wa ira, mĩhang'o ya ũkui ũmũthĩ nĩ ĩthire na mbere na kũgagaya, ngari nyinyi cia ũkui wa mũingĩ ikĩonekana thitĩnji-inĩ iria ikoretwo igĩkuĩra, gũkũ mĩhang'o ya wonjoria ĩkĩonekana gũcokereria o ta mũtugo gatagatĩ ga taũni ya Naikuru. Na kumana na ciĩko cia ira cia ndũgamano, maabitha a borithi mauma cemba kona ciothe cia taũni ĩno, maitho kũng'ethanĩra na arũrũngani othe. Makĩaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, atongoria a sacco citiganĩte na iria ikuagĩra taũni-inĩ ya Naikuru nĩ morotete ngavana wa Naikuru Lee Kinyanjui nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũhinyĩrĩria wonjoria wa rũhonge rwa ũkui. Kĩrĩa mena thĩna nakĩo nĩ kwĩhũra gĩthũri kwa ngavana akĩgeria kũmeheria kĩa hinya na ndaramera kũrĩa megũthiĩ na kũrĩa arenda kũmatwara nĩ kũndũ nĩ kũrĩa nĩ na gũkũ mocarĩ-inĩ akenda kũhana ta Naikuru ĩkĩragwo gĩko nĩ matatũ na matatũ nĩyo ĩrehaga andũ arĩa marutaga wĩra gwake obici. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma arege kũingata acio. Kũringana na atongoria aya, megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro thĩ nginyagia rĩrĩa thirikari ya Naikuru ĩkamacokia taũni gatagatĩ. Mũgomo ũrĩa tũrambĩrĩirie no ũgũthiĩ na mbere. Njoke njuge andũ acio marandamanaga nĩ anake aitũ arĩa matarĩ wĩra, arĩa ngari ciarũgamire na arĩa maratinda matarĩ gĩa kũrĩa. Koguo rĩ, nĩ atige gwĩta anake aitũ goons. Mĩario ya atongoria aya nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ amwe ene iharo iria ngari ici ciathamĩirio, makiuga ihinda nĩ ikinyu macokerio iharo ciao. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmaga auge nĩ egũcirehe augaga nĩ ũndũ wa corona, na akĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa acokire kũnjĩta mweri 31 mweri wa ĩtatũ tũkĩgĩa na gĩikaro, akĩhoya matatũ cikare mĩeri ĩna, ihinda rĩrĩa rĩathirire mweri 30 mweri wa mũgwanja, na hĩndĩ ĩyo twaragia nĩ anjĩrĩte nĩ ekwandĩka marũa ma kuga thutha wa mĩeri ĩna nĩ akehera andĩhe hathara na acokie kĩwanja gĩakwa airige o ũrĩa gĩkorete. Mĩeri ĩna nĩ yarĩkirie gũthira na ĩtanathira ngĩmwandĩkĩra marũa, na nginya ũmũthĩ tũrathiĩ twanina mweri wa kenda ndarĩ etĩkĩra kweheria matatũ. Thigithigi ya kũrĩa thitĩnji cia ũkui wa mũingĩ ibatiĩ gũkorwo taũni-inĩ ya Naikuru ironekana gũthiĩ na mbere na gwĩthegea na kũritũha makĩria, thirikari ya Naikuru ĩkĩonekana kũnyihĩrwo nĩ mĩeke ya kũrĩa ngari ici ibatiĩ gũkuĩra. Angĩkorwo mũthuri no akĩre mwanake wake nyũmba atharĩtie thingira atĩ mwanake auragĩrwo nja-rĩ, ndirĩ ndamũigua nĩ mũthuri ũrĩkũ. Rĩu nĩ ambe atwakĩre stage icio arauga na kũu tũtiregete, na ithuĩ tũkuagĩre kũrĩa tũkuagĩra, no atige gũtũraga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.